Kũringana na riboti ngũrani ciĩgiĩ gĩthomo, makĩria ma anake na airĩtu 30,000 nĩo marĩkagia mathomo ma yunivasĩtĩ o mwaka, namba nene ya aya ĩgĩkora hatĩka-inĩ ya wagi wa mawĩra, ũndũ ũrĩa ũmacũngagĩrĩria kwĩingĩrania na maũndũ matangĩmaguna. Riboti ya rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ ya mwaka mũthiru nĩyo ĩhũrĩte mũhũri ndeto ĩno, ĩkĩonania atĩ makĩria ma anake na airĩtu mirioni 5 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 38.9 kĩa ayuthi mirioni 13 matirĩ mawĩra, mwanya wa itonga na athĩni ũkĩoneka gũthiĩ na mbere na kũneneha. Akĩaria graduation-inĩ ya arutwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Greater mwena wa Thika, na kũrĩa arutwo 667 marĩkĩtie mathomo mao, Chancellor wa thukuru ũyũ Kĩbathi Mbũgua augĩte nĩ kĩeha arutwo mena iheo na ũhoti wa kũruta mawĩra makĩũrĩra maũndũ-inĩ ma gũthũkia mĩtũrĩre yao, akiuga thirikari ĩrĩ na itemi inene ĩngĩtema kũmateithia gũkinyanĩria iroto ciao. Tũigua twĩna kĩeha kĩnene mũno atĩ mũndũ arathomera gũkũ mĩaka 4 kana mĩaka 2 Ngai tũkorwo twĩnake gũkũ, agacoka ima kũu agathiũrũrũka ndarona wĩra. Koguo ũhoro wa thirikari gũteithĩrĩria thĩinĩ wa mũndũ ta ũcio nĩ wega mũno, tondũ ciana cia thikũ ici kana andũ arĩa mauma thukuru mena bata mũno kũruta mawĩra, no mawĩra magakorwo mena thĩna. Ona gũtuĩka kwĩrĩkanĩte thirikari ndĩngĩhota kũhe arutwo arĩa othe marĩkagia mathomo mao ngombo ta ici, Mbũgua augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo no kĩgunĩke. Andũ aingĩ matienda kwandĩkwo, marenda maheo mbia mambie mawĩra mao. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Vice Chancellor wa yunivasĩtĩ ĩno Professor Wabuke Bibi, na ũrĩa ũhoete gũthondekwo gwa kĩgĩna gĩa gũteithia arutwo kwambĩka mĩhang'o ya gũthuthuria maũndũ matiganĩte na kũheana anja ya mũna ũguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre. We have a lot of talent among our students, okay? And going forward we would like to see, because we would like to encourage them to show talent, okay? But as a private institution, I would find it very difficult to raise money for loans, but we can support them with ideas, with mentoring and so on, but direct loans, that would be probably outside our mandate. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ gũkũ yunivasĩtĩ-inĩ wa Greater mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.